Na nĩ tondũ ũguo wa orio wa Ngenyo ũkĩmenyaga nĩ rũru ũreka rĩ. Mweri ĩmwe mweri wa gatandatũ tuko kazi. Mweri atia moto. Atia. Kegũbangĩre date. Kuma hau rĩ. Juni ĩmwe. Juni nĩ kĩkũrĩ. Twĩ wĩra. No, what is there? Haya, kwĩna public holiday. July gũtirĩ. August nĩ birthday. August nĩ gũkoragwo. Goja, mũndũ nĩ athike birthday ciake. August nĩ gũkoragwo na thigũkũ ya Aithĩramu. Tũtigathiĩ ĩyo. Haya. Ĩyo ndikaroya. Mweri wa kenda tũtirĩ kuo. Mweri wa 10 rĩ. Kwĩ nyamũ maita maigana? 2. Haya, we mweri 10 na 20 na mweri 20. Onaguo twĩ job. Sawa. November gũtirĩ. December rĩu hane ho mbũri ĩkuĩte ta. Mweri 12. Thigũkũ. Studio gĩa tũkinyanĩria. No wega. Haya. Nĩ thaa mũthuri. Mweri 25. Nĩ Thursday. Raini nĩ ciatuĩka 3. Haya nĩ makinya raini 3. Haya, mweri 26. Thaa mũthuri. 27. Ngwenda ndacoka ndarigare kararekodi. Ũmenyaga kĩoha nĩ kũrĩa karina. Atia mũndũ.